Nĩ mwena wa Narok kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto egwĩkinyĩtie aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte a kĩama kĩa Jubilee. Ndũmĩrĩri yake irongoreirie ciĩgiĩ ũthii wa na mbere mũno makĩria harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia thirikari ya Jubilee. We will defend the track record of Jubilee in the last 4 years, and we will not allow anybody to derail the Jubilee agenda going forward. We are firm, we are decided, we are resolved. Ruto akĩoya kanya gaka kuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtũmĩkĩra Akenya othe. Sisi tumekubaliana mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na mabonde, tutaunganisha Wakenya wote na kazi ya maendeleo itasonga mbele. Makĩaria gũkũ Nairobi, atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ matĩtĩrithirie nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhingia itanya rĩayo kũrĩ Akenya. Raila Amolo Odinga said that we must move forward and we must do what is good for this country. Sisi tuko nyuma ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na yale yote atasema tutafuata na tutaya support. No na kũrĩ ũguo, atongoria nĩ maugĩte no nginyagia magakorwo na mũhũranĩri wao wa gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022. Na sisi tumeitana hapa, Joho kama party leader alisema 2022 tuko na presidential candidate. Tunakubaliana hiyo kwa mikono. Your party, ODM, has not said that it will not field a candidate. The law says that you are deemed to have defected. This was brought as a law in order to try and bring some sense of discipline kwa chama. Ica ikuhĩ mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM wa gũkaruta mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩu nĩ ũrateanĩirio nĩ ngavana wa Makueni Kivutha Kibwana, kũrĩa augire ũtiguo warĩ ũiguithanĩrio wao ta ngwatanĩro ya NASA. Watu walipigwa, watu wako. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Nataka watu wa media wako hapa. Na sisi